Marĩhi ma ũkui gũkũ athii magĩcũngĩrwo gwetha njĩra ingĩ cia gũkinya mawĩra-inĩ mao. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ agĩire kĩene igeria rĩa ngwatanĩro ya Azimio rĩa kũngania irore mirioni ikũmi na itanya rĩa kũhagũra mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kuma wathani-inĩ. Akĩaria wandi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, Gachagua augĩte mĩrũrũngano ya Azimio no hathara ĩrarehera bũrũri, ũthũkangia wa indo o ũndũ ũmwe na ikuũ no gũtirĩ wega ona ũmwe ĩrarehe. Igeria rĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũcokanĩrĩria irore mirioni ikũmi nĩguo kũhagũra mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ kĩroto gĩtangĩkinyanĩra. Ũũ nĩ kũringana na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũnyũrũrĩtie ngwatanĩro ya Azimio akĩmoria gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Matters elections are not decided by signatures. They are decided on the ballot. A specific date was set for that purpose, 9th of August 2022, and people signed, and that was the end of signatures until after 5 years. What they should be doing is preparing themselves for the next contest. Sasa yani Uhuru alikuwa na shida gani? Na yeye ni rais ambaye amestaafu. Yeye kutambua kwamba napeana mamlaka kwa yule alishinda, si hiyo sasa ni jawabu kubwa kwa watu wa Azimio kwamba msipoteze wakati, kwa sababu mkubwa wenu alitambua kwamba mshindi ni William Samoei Ruto na akapeana. Sasa hii ingine yote ni sarakasi. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko rĩa ũmwe wa arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza wandi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ mwena wa Mathĩra, Gachagua augĩte a Kenya nĩ makinyanĩirie itua kĩwatho gũcagũra Ruto ta mũtongoria wa bũrũri na itua rĩrĩ rĩtingĩcenjia. There is no constitutional provision for anybody to collect signatures against a sitting president. They are just wasting their time. And we want to urge our president to stay focused, to continue doing the right thing, to continue on the journey for economic prosperity and the empowerment of our people. Sio mumesikia sasa? Gachagua oho akĩmenereria ũthũkangia wa indo ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio mũthenya wa ira. As a country very disturbed by the events of yesterday, the deaths that came out of the ill-planned demonstrations by Azimio, destruction of property, and interference with business. Matongoretio nĩ spika wa mbunge ya Nyĩrĩ James Gĩchũhĩ, gĩkundi kĩa atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ morĩtie thirikari ndĩkahe kanya mwena wa mũng'ethanĩro gũthũkangia biacara cia akenya hĩndĩ ya mĩrũrũngano yao. Reke tutige gwĩtĩkĩria andũ acio rĩngĩ atĩ mathiage o mũthenya atĩ rĩu ningĩ Wednesday nĩ makahinga biacara cia andũ. Kũrĩ ũndũ mũnene ũngĩhanĩka mũndũ ũcio angĩrwo ndagũka gũthũkia biacara Nairobi. Akĩaria ciĩgiĩ mbara ya njohi, Gachagua nĩ arutĩte mũkana kũrĩ macibũ guothe bũrũri-inĩ akiuga arĩa mekũgonderera mbara-inĩ ya kũhũrana na ũnyui na ũrugi wa njohi matirĩ na mũnyaka kuona matikũhonoka gũbutwo wĩra. Tu maũndũ nĩ mega njohi na njuge niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ, niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ, no kũrĩ ũndũ itangĩtĩkĩra ciana citũ kwanza cia Gĩkũyũ ithire ndĩroreire twĩna president. Akĩoneka kũmũrĩka macibũ kuma itũra rĩrĩ, Gachagua nĩorĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na thirikari nĩguo kweheria wĩra-inĩ arĩa makoretwo makiunĩra ritho mĩhang'o ya thirikari kũhũrana na njohi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandũrwa. Nĩ gũtumũkire ngahĩha ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi hĩndĩ ĩrĩa ateteri a ihoto cia ũmũndũ megwĩkinyĩtie ceceni-inĩ ĩyo makĩenda andũ arĩa othe maraikirio ngono mũthenya wa ira marekererio arĩa maranyitĩirwo mĩrũrũngano-inĩ ya Azimio. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene ndagĩtarĩ Willy Mutunga auma ũmwe wa arĩa mahũrirwo na rĩera rĩa kũruta maithori rĩu makĩranĩra nĩ megũthitanga rũhonge rwa borithi makiuga amwe ao nĩ maguraririo ũru. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene ndagĩtarĩ Willy Mutunga ũmũthĩ nĩ ekorire haceke thutha wa kũhũrwo na rĩera rĩa kũruta maithori nĩ maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Central gũkũ Nairobi. Mutunga arĩ hamwe na ateteri angĩ a ihoto cia ũmũndũ megwĩkinyĩtie ceceni-inĩ ĩyo gũthing'ĩrĩria arũrũngani arĩa maraikirio ngono mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio gũkũ Nairobi marekererio. Makĩaria na andĩki a mohoro thutha wa ngũĩ icio kũhorera, ateteri aya maugĩte nĩ kĩeha kuona mĩaka 60 kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wagĩire wĩyathi, Akenya no marathiĩ na mbere kũimwo ihoto ciao iria igathĩkĩtwo nĩ gatiba. Our people were arrested, 75 in number. They were brought here at Central Police Station, and since yesterday we have been trying to have them released unconditionally. Their claim is that they want to charge them for unlawful assembly, assault, and what they are calling destruction of property. From our side, we are extremely disappointed by this action of police. Rĩu nĩ meranĩire gũthing'ĩrĩria nginyagia arũrũngani acio marekererio gũkũ makĩranĩra nĩ megũthitanga rũhonge rwa borithi kuona amwe ao nĩ magurarire hĩndĩ ya ngahĩha icio. This situation cannot be tolerated because the kind of situation right now of repression is a situation where this government has decided to shrink the civic space for the people of Kenya, and maandamano is the only way to go because there is no any other space right now for dealing with matters of public interest. And the main agenda for yesterday was to push for removal of the finance bill, which we are completely opposed to, and also protesting against the high cost of living. Hamwe na arĩa mauma na Mutunga nĩ Boniface Mwangi ũrĩa wĩitĩkire rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter gũkũmithia gĩko kĩu akiuga rĩu bũrũri ũrĩ rungu rwa koigi ũteragwo. O kahinda-inĩ o kau mũrũgamĩrĩri ũmwe wa wodi wa gũthukio kaunti-inĩ ya Kakamega arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa St Mary's Mumias thutha wa gũtũngio ndũndio nĩ borithi mũthenya wa ira. Naweza kumbuka niliona tu tear gas ndani ya gari. Wakati nilitoka nilikutana tu na viboko na miini. Evelyn Shitadi augĩte borithi nĩ marahũthĩrire hinya mũkĩrũku kũharagania arũrũngani a thayũ. Special mimi ni mwanamke, unanipiga aje na rungu, ukanivunjia hata gari. Sasa tunashindwa, serikali ni ya kutulinda ama ni ya kutumaliza? Na kama wanaweza piga mimi kama mheshimiwa, je, wananchi wa kawaida watamfanyaje? Mĩrũrũngano ĩno ĩracũngĩrĩire hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa ahũri biacara kũhinga matuka mao, ũthũkangia wa indo na nguraro borithi makĩng'ethanĩra na arũrũngani, na kũrekwĩrwo andũ erĩ nĩmarakuire kumana na nguraro iria maratũngirio nĩ borithi taũni-inĩ ya Kisumu. Mwĩroreri mwende na riboti ĩyo ya ũrĩa maũndũ magũkĩhanaga ũmũthĩ hĩndĩ ya ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Dr. Willy Mutunga agĩthire kũgeria kũruta arĩa maranyitirwo mũthenya wa ira, nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu tũgĩcokereria. Na tũgĩcokereria aruti wĩra atano a rũhonge rwa thima mwaki kaunti-inĩ ya Embu gũtigithio wĩra nĩ ũndũ wa gwĩkururia gũthiĩ kũhoria mwaki ũrĩa ũratuthũkire itũũra-inĩ rĩa Majengo na gũcũngĩrĩra hathara nene. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra we wĩna bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880 880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Microfinance Bank. Sherekea nasi mwezi huu, Channel Bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55 inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue Star Times decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. Star Times, furahia maisha kidijitali. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwirori mwende o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ aruti a wĩra atano kuma rũhonge-inĩ rwa thima mwaki kaunti-inĩ ya Embu nĩ marũgamĩtio wĩra nĩ gavana wa kaunti ĩyo Cecily Mbarire thutha wa kũgondera harĩ kũhoria mwaki ũrĩa watigire nyũmba na bamĩrĩ inyanya citarĩ na wĩikaro itũũra-inĩ rĩa Majengo taũni-inĩ ya Embu mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Mbarire augĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona mwaki ũyũ wahoririo nĩ thima mwaki cia kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, no ona thengia wao thima mwaki kuma Embu matiathugundire rĩciria na rĩrĩa kũnyitanĩra na aruna wa kuma Kirinyaga kũhoria mwaki ũcio. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩtigithĩtie wĩra aruti a wĩra atano kuma rũhonge-inĩ rwa thima mwaki ya kaunti ĩno thutha wao kũgonderera harĩ kũhoria mwaki ũrĩa watuthũkire itũũra-inĩ rĩa Majengo taũni-inĩ ya Embu na gũtiga bamĩrĩ inyanya citarĩ na ũikaro gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire ũrĩa ũiyũkĩtie ndeto ĩno na ũritũ nĩ augĩte ndarataũkwo ũrĩa rũhonge rũrũ rwaremirwo gwĩkinyia itũũra-inĩ rĩrĩ kũhoria mwaki kuona rũrĩ kilomita 3 tu kuma harĩa mwaki ũyũ watuthũkĩire. That has really bothered me because with the information I have, it's like there's some sabotage going on in that department. And so we are taking action. I've taken that matter very, very seriously. Mbarire nĩ acũngĩte mũhera kũrĩ bamĩrĩ iria ciahĩrĩirwo na kwaga ũikaro, akiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona mwaki ũyũ wahoririo nĩ thima mwaki kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gũkũ akiuga timu ya Embu ndĩathugundire rĩciria rĩa kũnyitanĩra na thima mwaki kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. I sincerely want to apologize to the people of Majengo because one, our department, fire department, did not respond at all to the fire. They had a fire engine that was operational, fueled, but they refused to go to site. Reasons that I'm going to know because I've started an investigation into the matter. Oho nĩ athanĩte kwandĩkĩrwo riboti ya thima mwaki iria irĩ rũhonge-inĩ rũrũ, gũkũ akiuga arĩa makuruhanĩtio na kwaga gũtangĩkĩra mũingĩ hĩndĩ ya gũtuthũka kwa mwaki ũyũ nĩ megũtacũkirio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. I have since, number one, instructed that the director for emergency, disaster and emergency services be sent on compulsory leave pending investigations, a show cause letter to show why he should not be disciplined because he didn't take action, he was not even in the county. 3, the firemen themselves who are on duty have also gotten a show cause letter because they did not respond as they should have. Akinyita mbaru ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩtio nĩ Gavana Mbarire, MCA wa wadi ya Kĩrĩmarĩ Ibrahim Swale nĩaugĩte ikinya rĩrĩa maabitha acio megũtacũkĩrio rĩkorwo arĩ kĩonereria kũrĩ arĩa angĩ mangĩregera wĩra-inĩ wao kana kuna watho. Nataka nishukuru kwanza zaidi Her Excellency the Governor kwamba ameweza kuchukua hatua na ameweza kusimamisha kazi wafanyikazi watano kama vile tulivyoomba na vile wananchi pia walivyoomba. Oho nĩ orĩtie ũthuthuria wa kinyi ũtabanio wĩgiĩ ũrĩa ciringi mirioni 4 ciahũthĩkire harĩ gũtigĩrĩra ngari cia thima mwaki nĩ iraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Watu wote ambao wako na wameendelea kuzubaa katika kazi kuanzia section ya revenue ambao tunaiangalia sana, tungeendelea kuwaomba tu wafanyikazi wa Embu County wajue kwamba hii ni wakati ya kazi, wakati wa siasa ulipita. Arĩa matigithĩtio wĩra nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa gũtangĩkĩra mogwati hamwe na maabithaa na athima mwaki arĩa marĩ wĩra mũthĩ ũrĩa mwaki ũcio watuthũkire gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Aikari a itũũra rĩa Matini wodi-inĩ ya Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa igoti rĩa injinia nĩ ũndũ wa gwathana barabara ĩmwe ya mũingĩ ĩrĩa ĩregatĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe ĩkorwo ĩkĩhingũrwo. Kumana na itua rĩrĩ, MCA wa mwena ũcio Paul Ngece nĩ augĩte nĩ egũtigĩra barabara ciothe cia mũingĩ nĩ ciahingũrwo. Waki wa barabara itũũra-inĩ rĩa Matini wodi-inĩ ya Kĩbĩbĩri rĩu nĩ ũtanyĩtwo gũcokereria thutha wa igoti rĩa injinia gwathana barabara ĩyo na ĩrĩa ĩregwatĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe ĩcokerio mũingĩ. Nĩ tũkĩte haha tũrĩ maita ta matatũ o tũkĩenda tũhingũrĩrwo njĩra, njĩra ĩrĩa ĩtũrĩte ĩho no nĩ yahingirwo, na hĩndĩ ĩyo yothe tũrokaga maita macio mothe tũrokaga tũrendaga kũrũmĩrĩra watho tondũ watho ũrĩa ugĩte nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Family nĩo matwarire county government igoti-inĩ kĩanjĩrĩria. Tũtiatĩire igoti rĩatũrehera kũtonda ĩ tũtietĩire. Aikari nĩ makũngũĩire itua rĩrĩ gũkũ magĩcokeria atongoria ngatho na makĩria MCA wao Paul Ngece wa Mbaire nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũrahandĩtwo nĩ mũndũ kĩũmbe akĩgwatĩra mũgũnda wa barabara ĩyo. Tũrakena mũno ta aikari a Matini tondũ mũheshimiwa nĩ atũkuĩire mũrigo mũritũ mũno, agakua mũrigo tarĩ o ũmwe witũ, na nĩ tũkenete mũno tondũ maũndũ marĩa ekĩte tũtingĩahota, tũtingĩrahotire kwandĩka mawakiri igoti-inĩ nĩgetha matũtetere, nowe nĩ ararũgamire na ithuĩ. Twĩna mathĩna maingĩ aikari a itũũra rĩrĩa Matini nĩ ũndũ wa gũthiĩ thabarĩ ndaya, tũgathiũrũrũka kũndũ kũraihu tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ, na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ maũndũ maitũ rĩu nĩ magĩra. Nĩ gũcokeria mheshimiwa witũ Ngece ngatho mũno tondũ twanakorwo na MCA aingĩ mũno na tũtirĩ twarutĩrwo bara ĩno na ĩtũrĩte haha. Mwena-inĩ wake MCA Ngece ũrĩa ũranyitanĩire na aikari o hamwe na mathorobe ya kaunti ya Nyandarua kũhingũra barabara ĩno nĩeranĩire gũthiĩ na mbere na gũkinyĩria mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Borehole ĩno ya machinery na nĩ ĩkũhe nginya itũũra rĩrĩ maĩ, bara menacio na nĩ tũrahingũra nginya rĩu ta ĩno yahingũrwo nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ yagĩra biũ maĩ, rĩu tũmahe tũmekĩre mbeca mũhuko, tũmahe mbegũ cia kũhanda, tũmahe matangi, tũmahe irio cia kũrĩithia ngũkũ. Ũũ nĩguo tũrenda thĩinĩ wa Kĩbĩbĩri. Oho Ngece nĩahete mũkana andũ kĩũmbe arĩa megwatĩire barabara o hamwe na mĩgũnda ya mũingĩ, akiuga indo cia mũingĩ no nginyagia igitĩrwo nĩ watho. Mũndũ o wothe wĩ handũ harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa Kĩbĩbĩri na rĩngĩ nĩ aregatha na bara ya mũingĩ akarega ĩhingũke, ihinda rĩrĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, no nginya cihingũrwo ciothe andũ magĩe bara na nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Mbatia. Ene mathukuru ma andũ kĩũmbe nĩ morĩtio kũhingia mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari gũkinyanĩria mathomo ma CBC. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nairobi Margaret Lesunda akiuga nĩ megũkorwo makĩhinga mathukuru ma andũ kĩũmbe marĩa matakinyanĩirie ikĩro cia kũheana mathomo maya. Lesunda araragia hĩndĩ ya icera rĩake thukuru-inĩ wa City Rose Academy ta ũrĩa Wainaina wa Kĩaria aratarĩria. Hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo thukuru-inĩ wa City Rose Academy gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno Margaret Lesuda nĩ ahinyĩrĩirie mathukuru ma andũ kĩũmbe kũgacĩrithia mathomo ma CBC nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ magĩa na kũndũ kwega gwa gũthomera. We don't have adequate public schools in Nairobi. We have a shortage every time we do KCSE, KCP. We have to even, I don't know whether I will use the word export or whatever, but our children have to seek Form 1 vacancies elsewhere. Kũringana na Lesuda, no nginyanagia mathukuru ma andũ kĩũmbe mahingie mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩheanĩtwo nĩ thirikari harĩ mathomo ma CBC na kwaga ũguo makorwo makĩhingwo. We've even shared the guidelines with the private sector. And in fact, when we hear a person wanting to develop a school, we always welcome them to take them through the regulations before they go. Come to check on your area, whether we, the site, we visit the site, even before you build a school. But some of them go ahead and build a shanty, not even a school. We will close them, I assure you. And we have already some letters to close a few of them. Lesuda ahinyĩrĩirie mathukuru maya kũgacĩrithia ikĩro ciao na kũgũithĩria aciari marĩhi ma bithi nĩguo kũnyihia mũhatĩkano mũnene wa arutwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Agĩcera thukuru-inĩ wa City Rose, Lesuda augĩte nĩ akenetio nĩ laboratory ya kĩrĩu o ũndũ ũmwe na riko kũrĩa arutwo marĩkoragwo magĩthomera mathomo ma practicals. Ona aciari nĩ mahoete na mathukuru maya gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ikĩro na kũheana gĩthomo gĩkinyanĩire kũrĩ arutwo. Hakika amekuja hapa ajui kuandika, ako grade 3. Ninashindwa mtoto nitampeleka wapi? Lakini vile nimeona improvement, vile mtoto wangu amekuwa, I'm proud of this school. Kuna shule ambazo zinakula pesa za wazazi bure na hazifanyi kazi, lakini kwa hii City Rose kwa hakika tumeona wakifanya kazi mzuri, watoto wetu wameeremuka, wameerefuka zaidi. Mwena-inĩ wake director wa thukuru ũyũ Judith Githae nĩorĩtie mathukuru ma andũ kĩũmbe mekĩre mũno kũigithia harĩ gwaka thukuru nyingĩ nĩguo gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa arutwo kũingĩra mathukuru-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 100%. As we nurture them, as we push them, as we bring them up and teach them, you on the other side, you also support us, and we together bring up a child that will be different from other children. Your children are in very good hands, and we have seen the children performing here, and that demonstrates that quality is being nurtured. It's about making people self-reliance. It's making people creative, such that instead of having people looking for the job, they create the jobs. Instead of having people looking for food, they grow the food. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ũrĩa warĩ mũrũĩrĩri wa wĩyathi Julius Mwangi wa Chege nĩahurũkĩtio gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Makĩria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ atongoria a ndini o ũndũ ũmwe na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmaugĩte njamba ĩno ya wĩyathi yarĩ amwe a arĩa mathiĩte mũtitũ na gũcoka na ũguo makoria thirikari ĩririkane andũ a Mau Mau kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua kuona aingĩ ao nĩmariganĩire. Mwena-inĩ wao gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha na Senator John Methu nĩmaugĩte nĩmegũthiĩ na mbere gũthingata mabataro ma Mau Mau. Wĩyathi wa ciama nyingĩ multi-party democracy arĩ ũmwe na atongoria nĩ manyitanĩire na mũtigairĩ Kĩmani wa Nyoike hĩndĩ ĩyo mũcemanio-inĩ wa kũhũranĩra ciama nyingĩ akĩnyitwo akĩhingĩrwo njera ya Nyahururu. I remember the time he helped me identify the Kapenguria 6, which saved me in my upcoming history exam. What a memory he had. We remember him as a disciplinarian who could let no nonsense slide. Whether it was ramming the tinga-tinga through the gate, Kevo and Dash, letting the cows loose, Edwin and Ken, or in my case, killing a few chicken in my playful fits. We all met with a powerful whip. Tondũ ikenero nĩ gũciarĩtwo mũndũ ũngĩ na nĩ mũrata witũ na etagwo Julius. Na riboti ĩyo ya kũhurũka kwa njamba ĩyo ya kũrũĩra wĩyathi nĩyo tũgwĩkĩra nayo gaturumo mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. No ndũgathiĩ kũraya, tabarĩra citũ cigwetereire ũũ wega na ningĩ cikĩgera thaa 3 ngũkorwo haha nĩ ũndũ wa mũtambũrũko wa mohoro. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathani na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku raitwo nĩ mũmbi. Mũgithi wa Kameme TV. Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ. Haha nĩho twĩkĩraga twaraba twakũringithia rwĩmbo nginyagia mĩthũ ĩrege ndarĩ. Bata naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgo. Rwĩmbo tũgakũnengeria ũrĩa wetia, na oho tũgakũrehera aini ngũthi a nyĩmbo cia mũgithi.